Ino nĩyo mbica ya kĩhumo kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie kĩgirĩko kĩa magana ma andũ ya rũĩ rwa Kabage rũrĩa rũraunire thutha wa maĩ kwĩyũmba irĩma-inĩ ici. Mbere ya thaa 9 ruoro rũgĩtemagũkia mũthenya wa Jumatatũ, itũra rĩrĩ rĩa Ruiru gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru rĩrarĩ mĩciĩ kwa andũ kĩhĩri arĩa rĩu matarĩ na ũikaro kũrũmĩrĩra maĩ marĩa maraunire na marĩa mareyũmbĩte irĩma-inĩ cia Old Kijabe Naivasha ya irathĩro. Igũtha rĩrĩ rĩthereretie itũra rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtakariganĩra ngoro-inĩ na meciria ma andũ aingĩ arĩa nginyagia rĩu amwe nĩ makwĩrĩirwo nĩ endwa ao na angĩ no marethana na arĩa metainwo nao. Kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩũka kĩambirie thaa 9 cia ũtukũ nĩguo twagurumũkire tũkĩigua nyũmba ĩkĩinaina. Ona ithuĩ na tuga nĩ ndege igũrũ ĩrenda kũgwa ĩmomore nyũmba. Tukiuga kũndũ guothe nĩ kũrĩ, no rĩrĩa ndaumire nja rĩ ngĩona ma waves magerete igũrũ, mahiga mombũkĩire igũrũ na kĩũtheri kĩnene na nĩ hokire heni na ngwa. Gĩũka rĩu kĩharũrũkĩtie mahiga, gĩũka nginya na gũkũ kĩanda, no nĩ kĩa affectire my sister na kana gake na he kangĩ kwa ndagĩka ĩno tũracaria tũtarĩ tũramenya tũgũkarutiana nako. Ithuĩ wakinyire kĩndũ thaa 9 nĩguo ndakoretwo ndokĩra ngĩciria kũhoya, no rĩrĩa ndeciririe kũhoya rĩ ngĩigua mũrurumo ũroka, niho ndokĩrire na ngĩta andũ aitũ na ngĩta neighbor, no kwa mũnyaka mwega maĩ matiakire gwitũ no nĩ makuhĩrĩirie. Matũra ma Kamucira, kwa Mkorea, tauni ya Mai Mahiũ hamwe na itũra rĩa Ruiru nĩ mamwe ma matũra marĩa magũthĩtwo na njĩra nene nĩ mũtino ũyũ ũrĩa ũtarerĩgĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ, ona thengia wa amwe ao gũkorwo nĩ maraiguĩte kũrĩ na ũhotekeku wa maĩ kuna. Maĩ maya harĩa marengeire kũrarĩ mũgũnda wa Mũkorea, nakuo kũrĩa rũgongo nĩkuo mahiga maya maumĩte magoka maikũrũkĩte, gũtirarĩ ihiga ona rĩmwe haha kũringana na ũrĩa ndĩkũĩ, tondũ gũkũ nĩ kũndũ kũrarĩmagwo guothe. Notithi nĩ twahetwo, no kũringana na ũrĩa twaheagwo notithi, andũ arĩa matwĩraga matiatwĩraga me serious, tukona ũndũ ũcio rĩ ndũngĩkorwo wĩ serious, to matiratwĩra me serious, tondũ korwo warĩ ũndũ serious rĩ nĩ mangĩekĩrĩraga bidii ya gũtũhimica, to rĩu maragio ũguo kwaria tarĩ igũrũ. Mũtumia ũyũ hamwe na ciana ciake 4 mareka orũri rwa mũtharaba magĩcokia ngatho gũkorwo marĩ muoyo ũmũthĩ, amu mwaraho ũyũ wa kĩguũ wagereire mita 10 kuma harĩa mũciĩ wake ũrarĩ, arĩa mariganĩtie nake makĩhatwo nĩguo. Kulikuwa ni Sunday usiku, tukasikia mgurumo wa maji na vile maji ilikuja kwenda kutoka tukaona inakuja, hatukuwa na kujiokoa, lakini tukapumzika tu. Mungu ni mwema, alitulinda mpaka wakati tumefika sasa, tukapata nyinyi kutusaidia. Kwa neighbor ndio kuligongwa, lakini kabla haijafika kwangu ikabakwa na maji. Mimi kwangu ilifika tu kwa hapo kwa floor. Sasa vile ilifika hapo, sisi nasi tulikuwa tumejaribu kuingia kwa matope kujiokoa. Tukaona kuenda ni shida, tukatulia tu mpaka kukakuwa hivyo. Maĩ maya marĩa maratherera no marathiĩ na mbere na kũinainia mĩoyo ya andũ mwena ũyũ, amu mĩhang'o ya gwethana na amwe arĩa matarĩ maroneka no ĩrathiĩ na mbere. Haha niho maĩ marĩa mareyũmbĩte irĩma-inĩ cia Old Kijabe maraunire thingo, na ũngĩenda kũmenya hinya wa maĩ maya nĩ kwĩrorera mahiga maya marĩa mbere ĩyo mararĩ mĩciĩ ya andũ. Ngĩribotera Inooro TV itũra-inĩ rĩa Ruiru gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.